Na agĩkĩra, agĩcagũra a form cabinet yake. Nĩ ndirikanaga wega minister wa mbeca hĩndĩ ĩyo arĩ the late Honorable Mwĩraria ya Mwĩraria ya na wega Kibaki acoirwo in, I think, 31st of December. Na minister wa gĩthomo Honorable gĩetagwo atĩa kĩrĩa Kibaki, one of the major election education na noigua ciahingũrirwo nĩ kwagĩa na free primary education. Atĩ nĩ free mbeca rĩ, wauga atĩa economically? Nĩgetha nyitithanie maũndũ maya ũrĩa tũraria, kĩrĩa gũtarĩ mbeca iria acio rĩu nĩ atigwo nacio indo-inĩ. Andũ no nyende hau manyite atĩ mbeca iria mũciari angĩtwarire mwana thukuru, nĩ tuge nĩ 2000, the fact atĩ gĩthomo nĩ gĩatuĩka gĩa tũhũ, nĩ watigwo na 2000. 2000 ici ũgwĩka atĩa? Wagĩa na disposable ga nyama utara, yani diet no ũhote ku improve ta rĩu thukuru ya Rĩrĩcua, tondũ rĩu nĩrĩo itũra ritũ rĩ, ĩkora hĩndĩ ĩyo yarĩ na ciana kĩndũ 600 na aciari kĩndũ 200. Ũguo mũciari wothe on average angĩkorwo nĩ acĩvĩrwo 2000 rĩ, icio nĩ mbeca cira circulate itũra rĩu. Kwoguo ene nduka nĩ mekũ improve stock yao acio tondũ nao nĩ mekũhota kũgũrĩra wholesalers ya Naivasha na Olkalou na Girigiri. Koguo nao acio distributor, tondũ kĩrĩa nĩ kũra sales nĩ iragũrwo mũno rĩ, makaonda indo kwĩ manufacturers mũno. Koguo manufacturers maka create more jobs. Rĩu is a chain. Kibaki a improvire circulation in the economy. Treasury bill rate, nĩ waigua Ndindi mheshimiwa akiuga ũhoro wa monetary policy. Andũ matige gũkombithia mbeca thirikari rĩ, ũrĩa rĩu thirikari ĩno ĩrekaga, tondũ last year nĩ tũrakombagĩra mbeca thirikari, treasury bill na bonds at 18%. Koguo ũkona for the first time na mĩario ya Ndindi Nyoro nĩ araugaga ũguo, bengi ciatigire gũkomba. Koguo creation in the bengi cigĩtangatha result ya ta Equity na KCB reducire. Rĩu rĩrĩa central bank percent actually. Wakoraga pavement ciothe cihũrĩte tũburi. Mbeca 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 mbeca, na nĩkĩo economy yakũrire na 9%, tondũ ũrĩa andũ maragũra indo nĩguo andũ manufacturers nao mara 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 manufacture. That's how Kibaki ahotũmire uchumi thirikari ya Kenya last year. Treasury bill rate rĩu twetereire tuone kana the private sector, tondũ rĩrĩa private sector ĩtara, mũndũ akoragwo na credit card ta 10 tondũ consumption na debt. Koguo rĩrĩa itangĩhota gũkomba mbeca, ona statistics ũkĩheana rĩrĩa mathirĩ catalyze economy ĩgakũra. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ interest rates nĩ cianjĩrĩria kũgwa rĩ, na ndora thirikari ĩretinda ĩkĩgũtha president anoiga is the highest cia mena import cover ya about 5. Andũ arĩa mara importaga nduthi moke mendie matira import nduthi icio tondũ itirĩ na agũri, na arĩa maragũra nduthi icio matirahota kũrĩha. Koguo foreign exchange itũ nĩ nyingĩ mũno central bank, tondũ importers matira import tondũ gũtirĩ agũri. Alright. Reke twambe tũigue kana bwana twa kwĩna ũritũ amwetha. Tũgĩ compare na mĩaka ya hau kabere, bengi nĩ mararora credit worth yaku ya kũrĩha rũni rũu ĩhana atĩa, na projection ciaku cihana atĩa, circulation yaku ya bengi. Ta rĩu tuge nĩ ndĩrenda mũtoka na ndĩna nduka ũguo, either per day kana per week, rĩu nĩ makorora ũndũ account yaku ĩhana ũna na ũna na ũna na ũna. No kona mũndũ nĩ ahota gũkomba ona gũtirĩ mũndũ ũkũmenya, no rĩu macokete gũka nĩgetha magũburuge, nĩgetha ũhote kũrĩha rũni rwao. Rĩu nginya ũgakora nĩ mamenyire indo cia thitima nĩ ũrĩa mokire, nginya thuti ciao ciahĩa nĩ riũa nĩ gũtinda makĩhanyũkania na kĩ na mũrĩ ũyũ mũnini nĩgetha arĩhe rũni rwao. Na ti kũrega we aregete, no ageria kũ push ends nĩgetha cimiti akaremwo. Rĩu maũndũ mau magathiĩ mahinyĩrĩrĩtie mwana biacara, tondũ harĩa bengi yambia kũmweherera, microfinance ĩmweherere, nake mũndũ wa nduthi ũrĩa ningĩ ũratũmaga harĩa ũguo nake nĩaremwo nĩ kũrĩha nduthi yake, nĩyoka ningĩ nĩyatahwo. Nayo yatahwo harĩa bengi no igua ona ndĩrateithĩka, tondũ ndĩarĩ atĩ yoe kũrĩha kĩ ũguo, na magĩthiĩ gwĩka resale ciao na auctioneer ciao rĩ, nona economy nĩ yathũka from that perspective. Rĩu ũguo nĩguo gũkoretwo gũkĩhana. Alright. Reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario oro ĩngĩ ya Mheshimiwa Ndindi maga wonjoria wa bũrũri ũkarahũka. Tũthikĩrĩrie mĩario ĩyo, mwerekeri wakwa. Ũcenjagia both quantitatively and qualitatively. Quantitatively nĩ kuga economy ya economy ĩkoragwo ĩ maita merĩ, kĩrĩa ũrathoma na kĩrĩa na bado kĩrĩa kĩraiguo. Mũndũ ena mbeca nĩ arĩ ũrugarĩ, economy ĩna mbeca nĩ ĩrĩ ũrugarĩ. It is the fact. Ta rĩu ũngĩarorire hĩndĩ he hĩndĩ ũrugarĩ, ũkaigua ng'ania nĩ araka, ng'ania nĩ arekĩrire, gũkagĩa ũrugarĩ economy-inĩ. So Clearly ikoneka through thĩna ũrĩa wĩho nĩ ũcio, nĩ iria cia gũikara haha. Mbeca iria ithiaga na gũkũ andũ-inĩ rĩ, nĩ ũrĩmi, nĩ mbeca iria igũthiĩ ũtangĩhota kũnyita na guoko rĩ, rĩu hau nĩho economy ĩtahotaga kwarahũka. Ũcio nĩ mũkereria na mĩario na mwandĩki mũtabania ĩno ũrĩa ũkĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa thĩinĩ wa studio hamwe na ataramu tũkũrĩtie hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ kĩgĩmainie na ndereti ĩno. Kĩũria gitũ tũrakũria, ũreciria nĩ makinya marĩkũ thirikari ĩbatiĩ gũtacũkia nĩguo gũcokia mbeca mĩhuko-inĩ ya Akenya? Na nĩ tũkĩrĩkĩtie gũkorwo tũkĩamũkĩra imwe cia ndũmĩrĩri ciaku kũhĩtũkĩra kana cianyu kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ ria na mũndũ ũgwĩtwo Paul Irũngũ ũrauga ona wamĩnyita warũgama nduka-inĩ wambe ũrĩhe mkopo wa 500 o kwa jahazi 150 mũtu 200 maguta 100 tokeni cia 50 ũkombe mboga nyanya na gĩtũngũrũ na o kwa jahazi ingĩ. Jack Kaka Mũriũngi ahutia 1000 na thaa ici. Nake Pastor Ben Christian Church Nairobi ũruga ũndũ ũrĩa thirikari ĩbatiĩ gwĩka nĩguo macokie mbeca kũrĩ Akenya nĩ kũgũithia nda na manyitĩrĩre ũrĩmi ta ĩrĩrĩki na mĩbutĩti kũrĩa mĩgũnda-inĩ ĩkorwo na mara. Thengio mũno makĩria nĩ Mũgambe kuma mwena wa mawĩra. Mawĩra twerĩirwo nĩ thirikari no tũtiramona tondũ ona biacara nĩ kũhingwo irahingwo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩkĩo namba nene ya mbeũ njĩthĩ matarĩ na mbeca. Thengio. Nake Mwangi wa Mae kuma Mũkũre mwena wa Ndia ũrauga President William Ruto nĩ ehotore kũrũa na ungumania, mbeca cia Akenya itige kwanangwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Daniel Kinyua eitũ Kenya mbeca cia mũingĩ irora oro mũthenya. Nake reke twambe tũrĩkie na tũkũririkana nĩguo ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook nĩ at Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa rũrenda rwa X nĩ at Kameme TV Kenya, na ona thĩinĩ wa Facebook no waranĩrie na Kĩmani wa Ngũnjiri na Gathoni wa Ng'ang'a. Kĩũria gitũ tũrakũria, ũreciria nĩ makinya marĩkũ thirikari ĩbatiĩ gũtacũkia nĩguo gũcokia mbeca mĩhuko-inĩ ya Akenya? Tũikĩrie oro hanini, ndũgategetũre mũtambo ũcio, no tũgũcokereria nĩguo tũthi na mbere na ndereti itũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Mukalize we kamu we kuja Ndunya Mr. Mabu kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss kuma thaa 9 Rĩrĩmbũka o'clock. Mr. Wamwa kurehere Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ Wagwan Wednesday. Pull up, pull up, pull up, pull up. Tũgacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag Ciao Gavere nĩyo Throwback Thursday. Ken Ken. Naguo gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. Social media is Na still no iko bring down. Ukorwo mwĩ nake. We ndwĩkĩte korabo, we ndwĩkĩte korabo mwĩna ndũgũ na atumia tũkuaga ũguo atumia Ota ũrĩa itangĩkana ndirĩ mũgĩkũyũ noguo itangĩ Arute kĩre ũcio mwana ma Ngai nĩ arora men kĩndũ kĩa mbere anjĩrire ndĩna kĩraikũ nũ kũgucia ithaka manicokia kĩremba men. Actually, I'm not a good boy, I'm a bad boy. Challenge mũndũ eke advertisement ya mũka device ya ultimate price. Muthenya mwega. Noguo muthenya waku na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia na Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Atunyi mo o muthenya wa rĩrĩa thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria werorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu ndeto cararũkũ na ndereti mwaki mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope Na nyama na imwe nĩ tũramwĩ njega. Na mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu. Have you ever seen that? Nĩguo warĩro ngaigua ta ingĩgũrũka. Nyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ tanganja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku. Nginya wa gatano thaa 11 nginya Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, oh, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe kwa meza yetu. Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo haya mwita kamama God of Thunder. Moyo wake unanyonywa. Wayaya, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagĩra na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10. Nĩ mũciĩ wa ndia inya iria citambũrũkĩte na kũhumbĩra kĩrĩma kĩa Mount Kenya kĩrĩa nĩ gĩa kerĩ na ũraihu wa mita 5199 thutha wa kĩrĩma gĩa itanyihĩire 3000. Rĩngĩ nĩ hamwe na Alice Michelson na Rũtũndũ na Sonyiro. Maĩ ma njũĩ mahiũ na andũ matanyihĩire mirioni 2 na ningĩ nĩ mahũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa thitima. No ũtheru na wagĩrĩru wa maĩ wamo gũkorwo matuka moĩkaine ta asbestos. Ndio maana zilitoleangwa. Unajua ndizo zinaletanga kansa sana, kwanza hiyo dust ni mbaya sana. Kũhithũria kĩhumo kĩa asbestos ici mũtitũ-inĩ na rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa gĩthaka rwa Mount Kenya, ceceni ya Kameme TV nĩ ĩtabanĩtie ũthuthuria kũrĩa ĩcemanĩte na mũruti wĩra ũmwe wa mũkawa rũriĩ-inĩ rũrũ ũrĩa ũhithũrĩte asbestos ici macirutire mũkawa-inĩ wa agendi ũrĩa na hau kabere woĩkaine ta Mount Kenya Bandas mwena wa Chogoria. Ukiona hata sisi venye tulikuwa tunahamisha hapa tuko tunajua mbuso akapata tumehamisha hapa tukaipeleka hapo. Hiyo kuitoa hapa, hiyo kwanza kuimove ni very dangerous. Ongereire mũkawa ũyũ wakoragwo rungu rwa thirikari ya mwerũ makĩũkomborithia ya baratha ya Kameme utuku wa umuthi tukirongoreria uhoro wigimainie na mbeca na kana hihi gukiri na mbeca mihuko-ini ya Kenya. Nginyagia hau tukinyite maoni ma akenya maronania ta kwina ũritũ, amwe makauga nĩ ungumania ũracũngĩrĩria na itũmi ingĩ iria ciagĩkorwo cikĩheanwo thĩinĩ wa ndũmĩrĩri iria twakorwo tũgĩthomerwo nĩ mũruna wakwa Gathoni wa Ng'ang'a. Na rĩu tũrenda tũcokererie mwena ũyũ ũngĩ nĩguo tũkorwo tũkĩigua gũkoretwo nginyagia na mateta mate akenya aingĩ rĩu nĩ macokereire mwena ũrĩa ũngĩ wa gũkorwo magĩthiĩ nginya gwĩ Shylock nĩguo magĩkombe na ndikĩũĩ kana mwĩroreri wa Kameme TV hihi no tũtũmĩre ndũmĩrĩri ĩyo no reke tũkorwo tũkĩigua meciria ma ataramu gũkũ thĩinĩ wa studio. Bwana Benson, ũhoro wĩgiĩ Shylock nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kũgia andũ na gũthĩnia andũ na njĩra nene mũno mũno thĩinĩ wa andũ kũgeria gwetha hinya wa kĩmbeca. Hihi ndiũĩ kana biacara-inĩ maũndũ macio nĩ makinyĩte kũu? Wa ma bwana, tondũ andũ nĩ mathiaga mĩethere-inĩ ĩngĩ ta ũguo kuonaga ũgĩthoma hau mbere-inĩ, ũgakora kwĩna thimũ cia mkopo, rĩngĩ thimũ ĩyo ĩrĩ ya ciringi 20,000 ũraneo na ciringi 40,000. No tondũ ndũrĩ na ũhoti ũcio wa gũthiĩ kũgũra thimũ direct, ũkwamba kuoya ya mũkombo tondũ wĩra mũingĩ nĩguo ũrakĩrutwo na thimũ nginya nĩ Gen Z na andũ arĩa angĩ othe. Nawe waremwo nĩ kuma hau he bengi ũgakora Shylock. Nake rĩu interest ciake nĩ very exorbitant. Rĩu ũgakora kwĩna mathĩna mau, na nginya ũkona andũ aingĩ nĩ magĩte na depression, angĩ makambia nginya kũhana ta, ta maragũrũka tondũ I am aware of that. Ũgakora nĩ marabatara nginya psychiatrist kana ona financial advisors, no ona wa advise wo kĩrĩa wĩnakĩo, ũrarigwo kũ advise wo nĩ financial na ndũrĩ kĩndũ wĩnakĩo mũhuko. Ũguo ũhoro ũcio nĩ gũkinyĩte. Ũrageria kwĩgaria na mwena ũyũ na mwena ũyũ, ũkarora which is way gũgĩkinya oke. No ti maũndũ rĩu ma long term. Maũndũ ma long term rĩu andũ nĩ mambĩte makamaiga maũndũ mau nĩ matuĩkĩte na rĩu andũ magĩthiĩ kũrĩ Shylock acio. Alright. Eh, Bwana ST nĩ tũkũrorete mathabu mamwe ma marĩa marakĩyumĩria kũringana na ũrĩa andũ magĩkoretwo magĩkomba thĩinĩ wa eh, kana magĩkomba andũ arĩa magĩtagwo Shylock na hihi mũndũ na njĩra ya ũtaaramu ũrĩa ũkĩrĩ na kwa Hustler Fund ĩrĩa yabatiĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria akenya rĩngĩ kwaga inĩ na no magĩkoretwo magĩgĩthiĩ no tũkũrora ndeto ĩyo rĩrĩa magũthiĩ gũkombwo tũregaga kũigua ũndũ-inĩ nĩ ũndũ wa kĩ Nĩ ũhoro wa ma atĩ magĩka Kenyans andũ arĩa mekĩrĩtwo CRB na na andũ andũ aingĩ marĩ mekĩrĩtwo Credit Reference Bureau kũringana na statistics nĩ andũ arĩa marĩ na mathirĩ ma less than a thousand. Koguo president akiuga na regulation cia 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 kũ blacklist andũ cigĩcenjio, andũ othe arĩa marĩ na less than 1000 makĩamba makĩeherio na bandi ĩgĩcoka ĩkĩra yeciragĩrio atĩ nĩ kũnina statistics icio gũthomaga haha. Hustler Fund ndĩa addressire issue na matano nĩ biacara nyinyi mũno ũngĩanjĩrĩria na ciringi 500 tondũ hihi no kwenjĩrĩria kwendia matumbĩ, kwenjĩrĩria kwendia thwiti cia tropical, tũmaũndũ tũu very very micro no wanjĩrĩrie na tũbeca tũu tũnini. No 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 mangĩanjĩrĩria marĩ aingĩ tũtibatiĩ kũigua ũrugarĩ wa Gĩcagi kĩrĩa thaa in a particular village andũ arĩa mangĩ support mũndũ wa mbucĩrĩ akorwo nĩ arathĩnja mbũri oro mũthenya rĩ, they are very few. Ũngĩgĩcoka ũtuĩke nawe nĩ wathiĩ ũhingũre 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 mbucĩrĩ rĩ, na nĩkĩo wonaga nduka nyingĩ cia gĩcagi na tũtaũni ikĩgwa nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga me too. Nĩ twendete mũno gũkobia ũndũ. Rĩu inyuothe mũngĩtuĩka nĩ mwanjĩrĩria biacara rĩ, who is going to buy from the other person? Kĩũria kĩega mũno tondũ nĩ gĩkũhota kũ address nĩkĩ mbeca nyingĩ itara circulate na nĩkĩ bũrũri ũtarakũra. Ingĩririkana ngĩthoma ngĩthoma economics first year na second year, tweragwo in equal to Income ĩrĩa yothe ũranyita hatirĩ na savings. Rĩu equation ĩyo rĩ, ũngĩmĩikũrũkia the second level rĩ, yokaga income is equal to consumption plus savings. Na investment rĩ, ĩdrivagwo nĩ savings, na investments rĩ, nĩcio ikũragia bũrũri, tondũ wanjagĩrĩria nĩwe weyandĩka andũ mara live one day at a time. Okorwo nĩ Christian makiuga one day at a time with Jesus, tondũ rĩu andũ mararĩa, na tondũ gũtirĩ na savings rĩ, gũtirĩ na investments, na tondũ gũtirĩ na investments rĩ, there are no jobs. Hustler Fund ndĩnahota kũrehe impact ĩrĩa yeciragĩrio. Of course nĩ tuonire scandal iria ciathire kũ kĩndũ ta 1 billion yaheirwo andũ matarĩ na thimũ, andũ matarĩ registered, o ũrĩa waigua feedback ĩraheanwo ũhoro wa corruption. Kĩrĩa Shylock nĩ megũthira Shylock. Humanity na andũ mathiaga gwĩ Shylock nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ease of access, tondũ report ĩyo gũthomaga ya Fin Access ya 2024, ũngĩrora report ĩyo, tondũ ndiaga kũmĩthoma, ĩkagwo every year. The most popular sources cia credit nĩ irĩkũ? Ya mbere kuma 2006 rĩrĩa report ĩyo yanjĩrĩirie gwĩkwo, nĩ family and friends. Njĩra cia kuona mbeca rĩu. Njĩra cia kwenda mbeca cia mbere, the most popular source, family and friends, tondũ ndakorwo ndũkũnjĩtia security, aca. Namba 2 ĩkoragwo ĩ supplier credit. Bwana Kimani, ũngĩthiĩ nginya estate, gatuka kau ga kioski gakoragwo estate duka, black book ĩyo nĩ ũko nĩ ciothe ci survivaga na credit from manufacturers na distributors na kĩ na kĩ. Nĩkĩo wonaga ta Asians have monopolized manufacturing, koguo mũndũ ahingũraga we rĩ, ũngĩ compete atĩa na mũndũ wĩna interest free credit na we wĩna rũni rwa bengi? You can't compete. Ongorwo nĩ ta China Square, tondũ mũthuri ũyũ nĩ agwetirie ũhoro wa import rĩ, Chinese aya maragĩra indo from their brothers and sisters from China, na nĩ waigua China factories nyingĩ, nginya kambuni ici wa China wi wonaga magĩaka barabara, they are parastatals. Na nĩkĩo wĩyũragia, how come Chinese parastatals nĩcio iratwakĩra mabarabara? Parastatal ĩrũga Na ST twambe haha magakoragwo kũheana njĩra ya thimũ kana digital lenders, no meciria mao mahana atĩa igũrũ rĩgiĩ kuongerereka kwa mbeca ici kana kũheana kwa mbeca ici? To the Kenyan impactful. If you look at the number of smartphones being financed every month today, is about 230,000 from our membership. If you look at the amount of boda bodas we lend to and boda boda drivers and the bikes they use, estimates say that we've financed 68.4 of the 2.5 million bikes on the road, which of course is a major impact. So we've created jobs. We work very closely with the regulatory framework, especially the Office of the Data Protection Commissioner. We help their complaints to those entities. Ũcio nĩ ũmwe wa anyiti itemi arĩa magĩkoragwo thĩinĩ wa rũhonge rũu. Bwana Benson, rĩrĩa ũgũthikĩrĩria mĩario ta ĩyo hihi na ũringithanie na rĩngĩ ũkorwo rĩngĩ nĩ ũĩ andũ nĩ makombaga thimũ-inĩ nĩguo mahũre biacara kũrĩa thĩinĩ wa Nyamakĩma na thoko ingĩ? Andũ nĩ makombaga thimũ-inĩ na long term. Ngorwo he kĩndũ ndĩrenda kũgũra, Oscar nĩ agũkaga, thiĩ he Mr. Wainaina njoe kĩndũ kĩu. Ngĩneo tondũ ndirĩ na credit value ya kũneo. Ũguo ngwamba kũhanyũka he bwana Wainaina, eta cairoko kana hanyũke thimũ-inĩ ngombe ciringi 20,000 nĩgetha hote gũthiĩ kuoya kĩndũ kĩrĩkũ, hote gũthiĩ kuoya kĩndũ kĩu. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ kuo mũno, na still ona okorwo ũcio mũndũ watũtarĩria hau ũguo arĩ o biacara-inĩ yake, nĩ njũĩ no ahũre buraci mũno kana agemererie atĩ ũrĩa andũ makombete. No matirakomba atĩ nĩ kwenda kana nĩ economy atĩ nĩ kũ boom ĩra boom, nĩ harĩa makinyĩte, tondũ ko matirakomba ũguo rĩ, ko mena access ya kũhota kũgũra kĩndũ kĩu matagũkomba kana maga finance maybe to extent of about sorry 60% kana 80% rĩ, nĩguo mangĩenda mũno. No matingĩenda atĩ gũthiĩ kũnengerwo kĩndũ kĩu kĩrĩ kĩa ngombo nĩgetha ũkarĩha mbeca icio na interest, na ũndũ interest ciao cikoragwo cirĩ igũrũ mũno tũgĩ compare na lenders aya angĩ othe. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ kuo mũno, na nĩkĩo ngũkwĩrĩte hau kabere-inĩ, rĩu andũ nĩ kũhanyũka, tondũ ona wathiĩ mwena ũyũ hena mũtaro, wathiĩ mwena ũyũ hena mũtaro, rĩu nĩ kũmenya nĩ mũtaro ũrĩkũ ũkwenda gũthiĩ, no eventually no ũrĩrika mũtaro-inĩ ũcio, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Interest rate ĩkoragwo nayo ĩkĩ affect ta biacara atĩa? Interest rate nĩ ĩkũ affect biacara na njĩra nene mũno, tondũ okorwo bakara yakwa ngũigĩte ngirathi ĩno rĩ, na ndamĩgũrĩte ciringi 20 rĩ, ndarutĩte, eventually ũgakora na gũtirĩ na effective, tondũ ndathire cinkĩte kahora kahora kahora, no mũndũ ndakoragwo akĩmenya, no eventually warora ũkona anga ndithiĩte wega. Rĩu ũguo nĩguo biacara ikoretwo igĩthiĩ, ti atĩ ũkaga atĩ ũgathĩna mũthenya ũmwe kana ũkahara mũthenya ũmwe, no nĩ ũrĩa ũrathiĩ rĩu ũkeherera bengi, ũgoka gwĩ Cairoko, ũgoka mobile lending, ũgoka ũguo tũrauga kũrĩ arata angĩ magagũtwara. Ta rĩu ũngĩ kũrĩa gwitũ cira macira ona marĩa makoragwo me maingĩ nĩ atĩ nĩ ũthire woya kĩndũ kĩa mũndũ nduka-inĩ, rĩngĩ nĩ waremwo nĩ kũrĩha, nĩ ũrĩa economy ĩhana rĩu. Ũgakora tũmacira tũmacira cigo tũingĩ mũno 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 twĩgiĩ finance. Ũguo nĩguo kũhana. Ũhoro wĩgiĩ licenses naguo hihi ũhana atĩa, nĩ ũhũthahũthĩte? Ũhoro wa license, reke njuge no okorwo rĩu nĩ atwĩhũgũkĩire, nĩ twendaga tũgĩe na harmonization regulation ya marũa marĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo enamo. Ũgakora hena marũa ma takataka, hena marũa ma license ya nduka, hena marũa ma fire, mau mothe twendaga nyamũ ĩkorwo ĩho wanyita. Rĩu no nginya marore parameters ici na mwena wa county, reke tuge tũti mahũra marakĩhũrwo na thirikari nĩgetha ahũre biacara nao, toguo Mr. Wainaina akugĩte, nĩgetha circulation ĩhote kuma kũrĩ devolved unit yũke kũrĩ mũndũ ũyũ wa SME, nĩgetha ĩthiĩ ĩthiĩte ũguo trickle down nginya kwĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa gĩcagi kana mũndũ ũrĩa wetereire mũgate. Twĩna kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe nia gwĩkwo nĩguo. Atĩ rĩu kwĩna mbeca cirathiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri? Kĩndũ kĩa mbere na kĩrĩa ingiuga quick win ndĩra expect hihi next year nĩ gĩgekwo ũguo, nĩ tondũ o ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria, thirikari nĩ yendaga gũkenia andũ nĩgetha ĩgĩetha gũca ĩngĩkorwo ĩ ya kũ reduce magoti. Kenya ithuĩ tũkiugire national budget, kĩrĩa proportion ĩrĩa nene ĩthiaga kũrĩha mĩcara na andũ aya kĩndũ 3 wa mũrigo wa SHA, affordable housing, indo icio ciothe. Kwoguo rĩ, the immediate win na PAYE ĩreducwo, kwoguo immediately nĩ tuge ongorwo nĩ mwarimũ kana mũthigari, tondũ TSC, TSC, na of course na public service, ũngĩongerera andũ ta andũ mirioni icio ndauga 3 arĩa salaried, ũngĩ improve disposable income yao na 3,000 per month, mbeca icio nĩ nyingĩ mũno igĩ circulate within the economy. That would be a first win. The other one nĩ kũ reduce rĩu magoti maya mangĩ mongereirwo, ta rĩu VAT rĩ, na mabũrũri marĩa mangĩ nĩ ma reducĩte nginya ĩgoka 12 impact. Ĩyo ĩngĩ nĩ kũnyihia itũmagĩrwo mũno, nĩ tuge ta airtime. Airtime ona nĩ ĩkoragwo na excise, betũrũ, maũndũ macio mangĩrorwo, of course, na thirikari na county cirĩhe suppliers mbeca ciao. Nĩ tũronire ũũ contractors maranjĩrĩirie kũrĩhwo, nginya ona Nairobi nĩ tũrona barabara ciatiganĩirwo rĩu nĩ ĩrarutwo wĩra. Ta rĩu Uhuru Highway harĩ nĩ harĩ ũndũ ĩrathondekwo na at any one time nginya ũtukũ, tondũ ĩrarutĩrwo wĩra nginya ũtukũ rĩ, ũrona harĩ andũ aingĩ mũno mandĩkĩtwo. Koguo andũ acio nĩ magĩa na disposable income, mũndũ ũcio akĩinũka akagerera nduka-inĩ akagũra kanyamũ agatigĩra mũndũ, mũndũ ũcio nĩ arahota kũrĩa. Multiplier effect angĩ niĩ ingĩũria empowerment ĩno ĩrekwo rĩ, mbeca icio korwo no ipackagwo wega ci ĩtuĩke stimulus package. Ũngĩririkana hĩndĩ ya Kibaki, after the post election rĩ, nĩ kwagĩire na stimulus package, na stimulus package ĩyo yarĩ ũhoro wa fish ponds na maũndũ mangĩ mekagwo andũ mategũ spend mbeca. Tũhete ihinda rĩa gũkorwo tũkĩaranĩria na mwĩroreri witũ ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme TV, bwana Benson Gatito kuma kũrĩa mwena wa Nyamakĩma na bwana ST Wainaina, mũtaaramu wa maũndũ makĩgĩmainie na mbeca. Na rĩu ihinda rĩrĩ ndenda ngũtige moko-inĩ ma Gathoni wa Ng'ang'a nĩguo atũmenyithie maũndũ ũrĩa magĩtinda gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme o tabarĩra-inĩ ĩno ya baratha ya Kameme. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Is back. Hello, Mr. Right. Get ready for a new season of love, laughter, and those unforgettable moments when sparks fly. Renew your subscription today for only 329 shillings for the Nyota bouquet on the aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on the dish decoder. Crisper 7 on Rambo Plus and Rambo TV. Star Times on app to never Thimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengiũ nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũre ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ andũ arĩa marakũhũrĩra mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Yakwa star 811 wĩgwatĩre skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 81. Ũrĩa rewards ũrabatara o kũ download app ya Stahili, ũheo data ĩni mo internet terera na ndũra endia na thondeka agũra ũka Hili app the code Kameme TV ũtugwo na ihe back coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Kila tunapopitia majaribio maishani, na kututayarisha ta uwezo wetu kama skiza hash. This is a people's game. They will come. Iko on kila game. This November, K24 concert. Simia say, man was made to serve Jah. Let's go, Lucci. Drop it. And together we live for This concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa gate itakuwa ni 25 for regular, for VIP. You can't afford. Social media is a double-edged sword. Nĩ hotete kũ grow na still no ĩkũ.